Rĩrĩ mbara ya ungumania koretwo ĩgĩakĩrĩrio kuma kona ciothe, kara ka mũira rĩu korotithĩtio rũhonge rwa igoti rũrĩa rũkoretwo rũkĩrĩkana atĩ nĩruo rũrahĩnga mbara ĩno, no rita rĩrĩ kara karahutia ngoro ya rũhonge rũrũ. Thutha wa gũkindĩra ũhotani wa gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mahamud mũthenya wa ira, wakiri Ahmed Abdi Nasir oigĩte atĩ gatagatĩ ka acirithania arĩa maraheire gavana ũhotani he arĩa marahakirwo. Abdi Nasir aroiga atĩ ena ũira atĩ mũcirithania ũmwe arahakirwo nĩ mũmbunge wa kuma mwena wa rũgongo rwa bũrũri ũrĩa ũramũikĩirie mbeca akaunti-inĩ yake rũhonge-inĩ rwa bengi ĩmwe mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi. Igoti rĩa gũcokia cira riko rĩateanĩirie ũhotani wa gavana wa Wajir nĩ ũndũ wa kwaga maratathi ma degree, gĩkĩro gĩa gĩthomo kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo ahingĩtie nĩguo aikarĩre gĩturwa kĩu. Itua rĩa gũcokia cira riko rĩakinyio mbere ya acirithania atandatũ a igoti tũgĩru marahũkana maita merĩ, Isaac Lenaola na David Maraga makĩnyitĩrĩra atĩ gavana agĩrĩire kũinũka. No arĩa aingĩ, Njoki Ndung'u, Mohamed Ibrahim, Jackton Ojwang na Smokin Wanjala marakindĩra ũhotani ũcio, na nĩo wakiri Ahmed Nasir arekĩrĩra nganja itua rĩao. Ĩno nĩ ngerwa ya mwanya ya igoti rĩrĩ rĩrĩa rĩrageria kwĩyũkĩrĩria kuma kũrĩ ndaka ĩrĩa rĩahakirwo nĩ thitango ĩrĩa ĩgũmĩire mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu ya kwamũkĩra ihaki na kwaga kũrĩha magoti. Oho, mbere ya igoti rĩa mũingĩ, David Maraga aroretwo igũrũ kuona ũrĩa ekũiguithia Akenya atĩ rũhonge rwake nĩ rwĩhotorete gũteithĩrĩria bũrũri kũhũrana na ungumania, rĩrĩ ũrekwĩrwo gũkorwo rĩ mũromo-inĩ gwake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.